Anyiti itemi tauni-ini ya Thika ni mendikithĩtie kaunti ya Kiambu gũratũranio maita merĩ gũkĩrĩkana kũrũmĩrĩra namba nene ĩrĩa ĩkoragwo kaunti-inĩ ĩyo. Anyiti itemi acio maugĩte gũthondekwo gwa kaunti ya Thika gũgũkuruhanio Juja, Gatundu ya rũgongo na ya mũhuro, Ruiru na Thika. Makiuga rungu rwa mũbango ũcio Thika ĩrĩ na ũingĩ wa andũ matanyihĩire milioni 1 rĩrĩ icigo ingĩ igũkorwo irĩ rungu rwa kaunti ya Kiambu. Today we enter the second phase of the process of petitioning Senate for the splitting of Kiambu County and the creation of a separate Thika County. The first phase culminated in the presentation of the memorandum to the NADCO, the National Dialogues Committee, on the 2nd of October 2023 at Bomas of Kenya. The new proposed county will include constituencies from the former larger Thika district, being Thika Town constituency, Juja constituency, Ruiru constituency, Gatundu South constituency and Gatundu North constituency. Aria maranyita ndeto ĩno mbaru maugĩte kaunti ya Kiambu ni nene mũno. Anyiti itemi acio makiuga kũrũmĩrĩra kũgayanio kwa kaunti ĩyo nĩguo gũteithĩrĩria mũingĩ gũkinyĩrwo nĩ motungata ma ũthii wa na mbere na njĩra hũthũ. When you look at why we want Thika and not just the municipality area of Thika, because the city is to elevate the municipality of Thika into a city. What we are talking about is the elevation or the splitting of Kiambu County with the entire population of more than 2.4 million to 2 counties that will now ease up service delivery and engagement and of course representation. Remember, Thika is Kiambu is one of the unique areas that we have. We have polling stations and areas that are located across on the other side of Muranga. These people are voters in Thika, yet administratively they are located elsewhere. So this is actually to consolidate and to bring everyone who is supposed to be within a particular area to be. And these are some of the wrongs that were created when the counties were coming into being. Makiaria tauni-ini ya Thika, anyiti itemi acio maugĩte Thika ĩngĩtuo kaunti ĩrĩ na ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra yo nyene kũrũmĩrĩra ũigithia wa iganda, gĩthomo na biacara gĩcigo-inĩ kĩu. Maugĩte kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio kaunti-inĩ ya Kiambu gĩtithĩranagia mabataro ma motungata kaunti-inĩ ĩyo ĩrĩ yothe. Own source revenue of about 2.9 billion, own source revenue of about 5 billion, and from the equitable revenue allocation under 5 billion. So we are saying it could be a county that has more than 8 billion annually. And with that, we believe the county will be sustainable. So sustainability should not be an issue. Ohoro-inĩ ma Kĩheo TV, Agatha Oiri.